nega muno ni ndwago thina mbere guikarana ithuĩ turarora uhoro wa guoya uria wikuo ira gwatangathwo ni president andu ingĩ maragĩire guoya amwe marateng'era supermarket kũgũra indo angĩ marateng'era kũria tũgwĩka atĩa tũkũrora naku na nĩ tũrakwĩra ũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria motaro marĩa maraheanwo nĩ andũ arĩa tũrakũrehera gũkũ thĩinĩ wa studio. Ndagĩtarĩ Kamburi nĩ agũtarĩria wega nginya ũrĩa wagĩrĩire kwĩthamba ũrĩa wagĩrĩire gwĩka hĩndĩ ĩrĩa warwara no kĩguoya gĩkĩ kĩa nginya nĩ wacenjia mũtũrĩre waku ta rĩu rĩnjũĩ kũ mũndũ ũramenya atĩrĩrĩ ingĩhinga wĩra ũmũthĩ ndikona gĩa kũrĩha school fees mũico wa mweri ingĩtia njike atia kana gũthiĩ ũguo gathirĩ karĩa ndĩraretio kana ndĩretio noge mwene no agoka gũgetia mũico wa mweri gwĩka atia mau nĩmo guoya ũrĩa ũragia andũ aingĩ a Kenya thaa ici guoya atĩrĩrĩ gũkũhana atĩa hau kabere tondũ rĩngĩ mũndũ arĩ na mũthithũ wĩigĩire mũndũ ũcio ũngĩamba kũmwĩra atĩa nĩguo ndĩrawĩta nĩ guoya ũrĩa ũtoĩkaine ũndũ ũrĩa ũtoĩ ũrĩa gwĩka atĩ kũu ũtoĩ rĩ rũciũ nĩ rwa Ngai na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ ũru waguo reke tũmenye atĩrĩrĩ o mũthenya warĩkia gũka na wokĩra Ngai nĩakũhe chance he kĩndũ kĩngĩ bishop ngwenda gũkwĩra tũmbĩtwo tũrĩ andũ a ũiru atĩ niĩ no nyende njiguaga nĩ mũndũ ũngĩ mũraru no tinie kana mũndũ witũ. That is the biggest problem tondũ thĩna wothe wĩ thĩinĩ wa nĩ twĩyendete thĩna wothe wĩ thĩinĩ wa thĩ nĩkĩo ndaigua ndakwambĩrĩria ndakwĩra a world is a village thĩ ĩno nĩ village nĩkĩo ũronaga ndege ikĩũmbũka mathaa 14 ũgakorwo wĩ kũna 10 maigana ona ũgakorwo wĩ America kũrĩa kũngĩ ũgakorwo wĩ kũna tondũ thĩ ĩno ĩhana village tiga rĩu nĩ restriction cirekĩrwo cia ndege kwaga gũthiĩ na no thĩna bado ti atĩ nĩ gũkenera tũrakenera ũguo tũtingiuga atĩ China marware tondu marwara onagio twina thina tutingiuga ati mukabira fulani arware tutingiuga ati mwana siasa tondu ati ndumwendete ati ningienda mwana siasa fulani arware ahota kurwara kugwatirie mwana waku kana akugwatirie mundu waku kana no ko mundu wanyu nake arutaga wira gwake nake so reke twitikie atiriri u ni thina wikuo na uri guka ni tumenyera tukupambana naguo na hekarwa no nduraga njugaga ati nigetha tuthie gwange Njoroge ni kwari na nyoka thiini wa nyumba na nyoka yo ri ndio kire thiini wa nyumba ri mbia igithie kira ng'ombe atiriri kwina nyoka iguko nyumba ukatuteithania ria tukuraga mbia eno nyumba yari ya mutumia awindo mutumia muniaru na nyoka igitura endaga kuria mbia na hiyo mbia yo ri era ng'ombe no kwanie kauga nie nduraga nja ndurwanya nyingirite nyumba itoka mugama gugekirwo mugathie mukekania na ku nyumba no reke ngwire mutumia ucio ni arumirwo ni nyoka na agikua maobaresi mekwo tondu ndakiri kindu kingiri niki giathinjirwo ni mbia kana ng'ombe eti ng'ombe mbia atirwo igisaba vina githie muci ungi uguo reke itumenye atiriri thina uri guka thiini wa bururi muda kehure githuri na andu aria mara make jokes even if you are comedian social media ku make jokes na murimu toyo ukite this is not a joking thing imagine mundu akiga tika front karaga karagwo haria rwaika ati ni gakwa mwakua ati na supermarket fulani ni cia kana muhiki munane wako no uri urathia ngathie na mundu anga fulani ucio ni mundu mukigu na reke ngwire irimu ni nyingi tondu andu mathakaga ndukanathake na kindu gitagwo health ti kindu gya guthakirwo murimu uri guka no uthinie andu na nikio turona nginya mabururi magithina ta mabururi mena hinya muno ta China matigita maundu mangi makamba kuhurana na murimu uyu rekei tutie kuingiria itheru rekei tutikaingirie guoya rekei tumenye wikuo rekei tumenye ni ukire tondu turirwo ni thirikari wi Kenya na mundu amenye tondu na tutire turerwo ni ng'ania na ng'ania no korwe urauga nduri no ko wina guo kiria kiroria atiriri ni Ngai uratuhura ni guthiaga uguo uri ingigicokia no njuge atiriri Ngai angihura andu ni amaheaga chance mangimuherera Ngai no aigue Ngai witu ti Ngai marakara make ti maingi gukiratha mandiko mugaga tha ciake ni nyingi gukira marakara uguo okorwo ni Ngai uratuhura tubatie gucokerera Ngai as a world twithi tondu tumucokerera bururi uyu na Tanzania ikorwo iri ona thina ucio no gutukora tondu kwina free of entry na kitigari exactly uguo ri reke tutike okorwo ni thiri muni arugame ndakahere tumehia ma Kenya ni tuhere mehia ma thi yothe Ngai ukorwo ni gutura aratuhura tondu we ndiakihuranaga ni arifo kwa huranaga anahurana no ni tuwe Ngai witu no watha nyingi uguo ndangigitikira tugithire aiko ti muthiro wa thi ukinyite. Haya, good morning. Cleanliness is second to godliness. So our colonizers taught us again, cleanliness is paramount. Araiga ati kurigana uri onete ri coronavirus is not the end. Tiguo mwisho wa thi. Uneramenya Ngai no yagututeithia, twitikie Ngai. Mimi nimepatwa na uoga mpaka nasikia joto. Oni mundu na darajira ri ari gukinya kwanja kugia joto. Riu yo ni anxiety ikirite na yakira ni kumurehera thina thini wa mwiri. Ekugia na mirimu ingi na aragia na mirimu atari
corona ekugea nayo na wahota kugea na mirimu ingi gutware mbirira to corona eroraga andu magathie mbirira-ini andu aria marakua muthenya o muthenya thiine wa thi mari okuona ni ingi muno na matioragwo ni corona angi marakua nginya ni maundu mangi so wahota kugea na anxiety uremwo ni gutwarithia ngari uria yagirire wahota kugea na anxiety panic ugie na mirimu ingi iri utangihota kume control ni undu wa stress so ndugetikire gukinya level yo reke twambe tupambana na thina uria wikuo no thina uyu ndukareke urehe thina ungi hurana na uria wiho no ndukarehe thina ungi thiini wa mwiri waku ni undu wa thina uhutitie thi ngima ni wega muno ndenda tuhe namba yaku tondu mundu anjira atiriri woinde ndukire ndina ndenda kwira Migwi na njira nguhi he namba yaku na ihenya namba yakwa ya thimu na oringi twitagwo House of Hope ni njitagwo Pastor Godfrey Migwi ngoragwo kuria Kayore kanitha witagwo House of Hope na no turathi namba na gutungatira Ngai kuu na kuhunjia na gucemania na ni twikiririire utheru muno ona aria marokire muthenya wa ira ni maronirio guo no tuguthi na mbere gwathikira thirikari na thirikari oria ingitwira ithuĩ twĩ na right ya kumiathikira na ni ngwenda kwariria kanitha aria metuaga ati moe Ngai tu matioi thirikari no nginya tumenye kwina thirikari na thirikari uria urauga uri igitwo hau ni Ngai iho no nginya tumiathikire nigetha bururi ukorwo wi mwega so thirikari ingiruta onda ya andu mascreenwo kana yuke house to house andu matikahinge micio to thirikari no yuge undu wothe nigetha ithie na mbere na kurana na murimu thiko iroka kei twathikire Ngai twathikire thirikari na tuyathikire ithuĩ na twike uria kwagirire namba ya thimu ni 0707 682 067 0707 682 ndiramithoma ha tondu ni namba ng'eni haya na he mundu iga atiriri andu kindu kiki kiramekira guoya ni uhoro wa kucenjania mbeca rigi mutumia endagia mboga ni araigua guoya tondu mbeca aratwikora chikono cia cinyitari na ni murehire ni ekwaga kwendia na president ni rakiariria ira tumenyera ukihuthira M-Pesa na gutiri mundu utari na M-Pesa na gwiciria kambuni cinene ira cia M-Pesa na Safaricom na Airtel na icio ingi ciothe ni gwiciria ni gugithikiriria muthamaki na igoithie micenjeria ya mbeca no nguga atiriri tutigaikinya gwa kugia na guoyo ucio muingi tondu riri ugwika atia na ringi kuri nginya na kuri icagi-ini kuria gwito Murang'a no kure cucu ndari thimu no mbeca wa munengerania ni gondireciria atiriri rakorwo kotekekeri cucu ucio turanengera mbeca kana mutumia ucio turanengera mbeca kana ona muthuri ucio rendia indo icio ri ndi mutira murehera muri ingi ukarehe na mbeca itarani disage nigetha riri wendi kuhota gucoka ethambe no nyuothe riu mwacokeria uguo no muremwo no kuremwo gu control mbeca icio itaracokia cenjio kuruta ku endo kurutoro handu so reke twitikie kwina thina no mundu haria angihota kupambana naguo uri ungihota kuthira M-Pesa ri ne uthire M-Pesa uri ungihota kuthira kandi ri ne uthire kandi no ningi uria kuria thutha president anagikira ni watho ni kugeria kwariria andu at least tumenyera tungika nigetha tuhonokie bururi na tuhonokie andu aitu na tutikauge thina uyu ni wang'ania na tutikauge ati na tutikagia na blame game iyo ni wethukagia kuga ati ni thirikari irehete thina uyu ni ng'ania ni China niki thina ni ukite thina wa village etagwo world na tutige guoya kama utukoragiriria uhoro wa guoya na he maundu no uririkanie hi mundu tanaigua mwena kamuri kaundu aiga mundu aririkane muno nigetha atige guoya nego na muno ri kaundu ga kuiga utheru na kurumirira uria thirikari na ataaramu maratwira na tutige mehemehe na muceneneko na kwendaniria guoya mahinda-ini maya na thengi muno Pastor Migwi ni ndaigua wanyumiriria muno no riri kwa ndagika imwe tu kwina andu kugwetania ruruka rumwe ruguku Kenya maringira supermarket makahata indo cio maingira duka makahata indo cio marenda kuyuria kwao mitu michere mathabuni matishu na ndo ciothe na ithio yage tugatigwo tuhuthagira mathaje ni ngugite uguo o ringi ucio ru ni ku panic na warikia kugia na extreme fear kana guoya wa kira uru niguo uratoma wikore wingirite duka-ini for the first time ukagura indo tari wagura nginya mutumia no waku no akurie igwathie atia umuthi woka na shopping ino yothe ucio niguo amukiru na no ici ni guthondeka ni guthukira thukia leke tuikare o muturire tuikaraga thirikari itari iranirira ikauga ati now andu riu ni maikare nyumba ri ati riu ugithie kugura no thire kugura kindu ri tutie ukinya hau tutie turakinya hau na thirikari no iguthie gitwiraga tondu nikio ikuo na nikio tuikagia kura nigetha maturorere kuria tutarahota kuona matwira ni state of emergency no tukwihuga thengi muno ndigwe ndatukiria hau ndakwira Kamau atiriri no mundu cio rathia kagura indo icio ciothe cia moko agatigari
ndũngĩgwatia no gwatirio nĩ arĩa angĩ na nĩwaga kũmahe kanya ga gwĩka atĩa na ningĩ ona nĩwagũra indo ciothe watwara nyũmba gwaku no ningĩ ũrĩa mũriganĩtie nake tondũ rĩu rĩngĩ ũngĩrora nyũmba iria cigũkũ rĩngĩ Nairobi ingĩ nĩ public gathering ta nyũmba gũrĩa pipeline nĩ like public gathering ũrakora nyũmba ĩna floor 8 na ũikaraga nyũmba ĩno na ũikaraga nyũmba ĩno ũguo ona nĩ raithi mũno na mĩcurio-inĩ mũkĩanĩka nguo no mwĩkorwo na kũu nĩ wega mũno tũkambe tweherie guoya twĩtĩkie Ngai tũcoke o mũndũ rĩ ndũkĩrĩtwo ningĩ ũikie kara mwaki-inĩ o mũndũ emenyerere no kwa hinya wa Ngai nĩtũgũtoria nĩtũgũtobora nĩ gĩa kũu reke tũrĩkĩrĩte baraitu ya mũthenya wa ũmũthĩ hau we ũikarĩte mũciĩ we ndũgakorwo na guoya weka maũndũ macio mothe tũrerwo ma kũthingatithia ũtheru na gwĩka maũndũ marĩa thirikari ĩrakwĩra na ũgatia gũthoma mũhuhu tondũ mũhuhu ũcio ũratario nĩ andũ matathomeire kana matarĩ na ũmenyo wĩgiĩ ũhoro wa mũrimũ ũyũ nĩmo maragwĩkĩra guoya nginya ũkaigua ta wĩ mũrwaru na ndũrĩ handũ na ndũkũrwara Ngai ena hinya tũrĩkĩrie hau tuonane mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ wathiĩ kũ kabisa.